Muthenya ũcio Sylvester ahurũkire wa Wednesday, kũrĩ ta Tuesday, Sylvester nĩ anyitirwo nĩ gũkorwo akĩhũma mũno, na ngĩhũrĩra ndagĩtarĩ wake thimũ, na ndagĩtarĩ akĩnjĩra athiĩ ahũrwo mbica ya gĩthũri, na niĩ na Sylvester twaranĩria akĩnjĩra nĩ akũhota gũtinda tũthiĩ mũthenya wa Wednesday. Na mũthenya wa Wednesday bado warairwo akĩhũma na atarĩ mwega, na tũgĩũkĩra tũgĩthiĩ thibitarĩ wa Mathari, kũrĩa Consolata Mathari. Na tũgĩthiĩ, na agĩthiĩ na akĩhũrwo mbica ĩyo, na ĩkiuma, gĩthũri gĩake nĩ kĩronanagia mwena ũmwe mahũri nĩ maraingĩria rĩera, mahũri mwena ũmwe mararĩ mwega, no mwena wa ngoro, mahũri mararĩ na nduma mwena ũmwe. Koguo nĩ kuga rĩera rĩake rĩtira circulate-aga thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩguo kũratũmaga ona kũhũma kũu. Mbica ĩyo twacokera kũrĩ ndagĩtarĩ nĩ gwatuĩkire ningĩ ahũrwo CT scan. Na CT scan ĩgĩkorwo akĩhũrwo CT scan mathaa ma thaa 11 o mũthenya ũcio kũu Mathari. Twauma CT scan result itiaumire, twerirwo tũroke the following day. The following day, hakiumĩra mũrata wake ũthiaga na ambulance Bishop o kũu Mathari, na akĩmũkua na akĩmumagaria, akĩmũkua na ambulance agĩtũkinyia stage ya harĩa Mathari. Atũkinyia stage ya Mathari nĩ twaingĩrire aumire o kahora tũmũnyitĩrĩire hĩndĩ ĩyo no arahũma, akĩhurũka, tũkĩmũingĩria matatũ, agĩikara thĩ wega, akĩnjĩra rĩu nĩ tũthiĩ mũciĩ. Itaingĩrĩte ngari, Sylvester nĩ ainamire o rĩmwe agĩkomera cuma na agĩcuhia moko, na thutha ũcio kũmũrora, ngĩra ndagĩtarĩ agarũrange ngari tũcoke harĩa Casualty